aciari mekunyariirĩka monie njĩra yaku Mwathani, nayo ngoro yakwa rĩ ĩrĩ kũhĩnjama nĩ ũndũ wa kĩeha na maithori. Andũ aitũ ndamwĩta rĩngĩ andũ aitũ, andũ a bũrũri wa Kenya, andũ nyendete, andũ twendete, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩhoya no ũmwe tu, enda Ngai na ngoro yaku yothe. Niĩ ndĩmũheaga ndũmĩrĩri angĩ magetĩkia na angĩ magakararia. Oya niĩ ndirĩ ndeyugithia ũndũ na ndirĩ ndauga ũndũ atĩ nĩ tondũ kwĩna ũndũ mũna ndĩrenda, aca. Kwĩna andũ aingĩ mũno marahũrĩra thimũ, niĩ ndiĩ hakuhĩ, kũhana ndakwĩrire no nginya tũgathiaga mahoya, no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ harĩa arĩ nĩ ahoe, na ngũmũcokera no rĩngĩ hoya ti kwega, na bũrũri ti kwega, bũrũri ti kwega, hoyai. Mona maũndũ ma mũigua ngĩmwĩra nĩ maroka na hinya mũnene mũno. Thengiũ mũno Dimwash, nĩ ũraririkana ũyũ mweri watwĩrire nĩ gũgũkorwo na ikuũ nyingĩ cia andũ anene. Nĩ tuonete ũnabii ũcio. Ona ndikĩmenyete kana kũrĩ andũ makuĩte. Niĩ ndiĩ mũ social media, niĩ nĩ kũnjĩra mũnjĩraga, ndimenyetera gũthiĩte, no niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ aririe ũguo auga atĩ kuma mweri wa ĩrĩ ũritũ ũrĩa ũgũkorwo bũrũri ũyũ no kũritũhĩra mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ ũtarĩ thirikari-inĩ. Ikuũ iria cigũkorwo kuo, gũgũkorwo na ikuũ cia andũ me thirikari-inĩ na matarĩ thirikari-inĩ, na angĩ kinya meherie maritaĩre matarĩ thirikari-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩra tha tondũ niĩ ndĩrona gwĩ kũũru mũno. Ira ũtukũ niĩ maũndũ marĩa Ngai arandehagĩra akanjarĩria akĩnyonagia, niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, atongoria aitũ a Mount Kenya magakũigua tu nĩkĩ na mathikĩrĩrie na mathĩke, maigue tu mende gũthikĩrĩria, maigue tu na mathikĩrĩrie, tondũ kĩrĩa kĩmang'etheire nĩ kĩũru na nĩ kĩnene mũno. Kĩrĩa kĩng'etheire atongoria aitũ, na ndamwĩra mũtego ũrĩa mũkũgwama, Ngai mũtikaiga mũtiĩrirwo, Ngai Rigathi wa Gachagua, Uhuru Muigai wa Kenyatta, ambai mũhoe Ngai amuonie kũrĩa mũrenda kũroria andũ, tondũ kĩrĩa mũigĩirwo mbere, okorwo nĩ mũkũhota gwĩtegũrĩra kĩndũ kĩu, no Ngai tu amũteithirie, na ũrĩa mũgũkorwo mũgĩciria nĩ mũgũkora tiguo, nĩ kũritũ mũno, na bũrũri Mount Kenya ĩrorete kũmerio, na Mount Kenya ona yamerio, ndamwĩra atĩrĩrĩ, ĩgũka kũririkano rĩ, ĩkahana ta kĩndũ kĩaubĩkĩtwo mĩaka na mĩaka gĩkĩriganĩra nĩkĩo kĩrethwo. Nĩ mũrongoreirio maũndũ matarĩ moru. Uhuru Muigai wa Kenyatta, Rigathi wa Gachagua, gĩai na ngwatanĩro na mũrekanĩre kũrĩ o tene, na maũndũ marĩa tondũ kĩrĩa kĩragiria mũnyitane Ngai nĩ aranyonia, ũkorwo mũgũthiĩ na njĩra ĩyo inyuĩ no mũkũgwa na nĩ mũgaconoka. Na njoke ndĩmwĩre inyuĩ mwaheana rũrĩrĩ rwanyu, Ngai nĩ akamũria. Uhuru Muigai wa Kenyatta, niĩ ngwenda kwĩra andũ a bũrũri wa Kenya rĩngĩ na rĩngĩ, ndĩmwĩre o ta ũrĩa ndamwĩraga tigai kũruma Uhuru, kana nĩ ekũra no orire nĩ kwaga kũigua, tondũ Ngai nĩ aheanĩte ndũmĩrĩri yake mũno. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta, tiga nĩ andũ mumaragia ũru na makarumana, ono ũmũrume wage kũmwenda uge atĩa, mũthuri ũcio thĩinĩ wake kwĩna ũthamaki, na arĩ koro mwetĩkĩra kũigua na mũmũtĩye,
nake muthuri ucio etikire kurekera andu ao na hingure ngoro yake aige ni amarekera tondu akorwo eguthi na mbere ahingiire andu ao ngoro onawe Uhuru Muigai wa Kenyatta wa Kenya makigwa irima Mount Kenya ikigwa irima onawe ukugwa na Ngai ni guconorithiria hau muno na nie ni njui atiriri mwaga kurekanira na Rigathi wa Gachagua ni mukauga kwe munabii waritie tondu muguconoka o inyueri na muguconoka uthamaki uria thiini waku tondu mundu uria ukahutia ukageithia uguo ugeithie mundu ucio uguo no korwo ni urekanire na Ngai akona ngoro yaku ni theru Ngai ariga mundu ucio ni ugathuro president koguo ri ni wega urore to kinya korwe mukabira no akorwo kinya ari mugikuyu ati andu mekuga atia ati tukioya uthamaki tucoke gikuyu ringi ni twaregiro ndiwe maregire Uhuru hindi iyo na riu ri Ngai aigire ni akamahura kinya mamenye niyo manogete ni muthamaki mugikuyu no Ngai ndanogete ni muthamaki mugikuyu umuthi uyu former president uria muthamaki ni mwitaga president na no wega tondu ukire muthamaki nie ni kwenda gukwira umuthi uyu ono ngigeithia mugikuyu wanyu mundu gutiika mundu wina fifa ya Ngai ugethurirai uyu ndakwira mundu ucio no athuro na atuike kinya president na Ngai araiga ni kuri maundu andu mararoraga na ni kuri kindu kiramakagia andu a Mount Kenya no Ngai araigire ni egukieheria ati andu mekuga ati twoyo thamaki ati no kinya tukorwo twi deputy president ati president no twage gutiri undu tocio na mumenye mwatero thamaki haha mukawona thutha wa miaka na ndimwiraga muthamaki wa mugwanja ni ugateithia uyu bururi na mutikambe kunjuria nu tondu Ngai ni anjirite nu na onokorwo murata wakwa ndukananjurie nu tondu ndigakwira ati niki Chebukati eka enaki nie ndi mundu wa mahoya nie ndiguthie mahoya nie sana ndikoragwo social media no unjirire Rucio ramiga Mount Kenya wasikiangi riu ni mekuigua na ndiamenya kana ni Chebukati uyu tuwi kana ni ungi kana ni mundu wa online ndiramenya no ni mugukinjira riu ri ngwenda kuga atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta nie no nyende uthikiririe nie no na ndioi niki former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ti ati nduri waigua ndumiriri ya heanaga na nie ndi kindu njethaga na nie no ni ndirutire kinya na wa Kenya tukaiga ni tugucokia mburi cirarego ndikuga ni irareho ni mundu uria utagirirwo kurehe akienda kumeria uthamaki uria wi thiine waku ti uthamaki uria uheanagwo maitho-ini ma andu ararehaga mburi akienda kumeria uthamaki waku na Uhuru ucokie mburi icio na ndwagirirwo kinya kuiria na ndwagirirwo kuitukanira na mburi ciaku na ni wega muthikagiriria na bia Ngai bona nie ndaiga ni ngurehe mburi ciakwa ciageregire kwamukirwo niki ciamukirwo mburi cia mundu ungi ati ni akuire aya kani ni tarathoma wega ni mwandika andu aingi Chebukati ati ni akuire niguo ndirona haha ngirwo we ndimenyete ona uria twinake ndamenyete ni ndiramwirire he thiku ciakwa cia guthi mahoya na andu aria mugukite ofici mundekere oro uguo aria mukire ofici mukandekera oro uguo no ni njui Ngai witu ni agwika undu ni ngumwira maundu maria ndirenda riu ria ndi Facebook ukorwo mukaga uri na githi ndingikenaga ta Facebook ino page yakwa ri page ni tiga Facebook page ni ri angikorwo wi hau ri taraiki hau na waraiki ukanjoera guoko iguru ukamenya tondu ri nyingiraga kwene
mukanjirorera na gwakwa mutire mwalaiki although ndie ndakorwo ngira andu kwiragwo atia Esther Mungai ni kuraigi kana ngi Grace Wilson Mitume James Eunice Mwangi ni kuraiki raikago hare ha follow ithiti ho mundu akihutagia itikirai kuhutia nigetho nani ndaingira ri ukona ni ndaingira to ni ngukorwo kinya ngiingira Facebook live nema murajira na nema ni akuire niä ndakore ndä gå tirä TV no thengio må no Bernard T thengio nä waraiki we nä woya guoko må ndå gwä to wanja thengio D Wambui thengio Samuel Githĩnji thengio Mariontha Mwaniki Merindo Mwaniki thengio mege kwa gwitå nä kä amå kå rekerea wanja thengio må no Ngai akå rathime ndona thengio like page yakwa nä ma ndä må nabii wanyu biå na wa bå rå ri na nä mwä niä ona koroma nä YouTube yakwa ndaingärire ndä na to niä TV yanjethaga ndä na ma ndingä thiaga kwa andå ndä na ma ingä thondekete yakwa na ingä rarä ho mbia nyingä må no no niä ngiuga å horo wa ndå mä rä ri ya Ngai ndikendia mbia na gå tirä kwa må ndå itagathi ona rä a wona ndaingä ra YouTube yakwa na wona arä a manarora YouTube yakwa nä må kuona ona indo iria njä kä rä te ti indo serious tondå niä ndå mä rä ri yakwa ti ya gwetha mbia koguo rä rä u nä ndäiga atä nä ngwä ra andå mwä tä kä re kå ni support JM Favored Ngai akå rathime Mtumishi nä kä gä atå mire å hoere Raila agwe handå må hoere maå ndå we nä wanjia kå njogotha we JM we nä wanjogotha mbere ya andå rä u rä wa mbere niä ndingäaria å ru wa Raila to niä ndarä ahä tä ria na niä ndä rahoyaga na rä rä ngona wa Kenya matirona kana matirona kä rä a kä mbere na matiramenya å rä a ndä rarä rio niä ndä rarä rio nä Ngai å rä a ndä rarä rio nä Ngai rä u ngä ona tondå ona ndatarä ria wa Kenya angäkorwo na mera kwä na å ru rå ka thä yothe na makaga kuona rä ngä ona wega niä njoi ikinya rä a kå hoya nä getha agwe tondå kwä na å ndå Ngai arenda gwä ka nake na å ndå å cio rä nä å gå teithia må gä kå yå må no nwaigua nä gå teithia må gä kå yå må no nä kä o niä ndä rahoyaga Raila agwe onokorwo kå rä a å ndå maranumaga rä matirä na thä na ona manuma no nä mekå menya after å ndå å cio gwä kä ka nä ngå mwä ra nä å ndå å rä kå kä rä a kä atå mire hoe Raila agwe tondå korwo Raila ndanagwa inyuä mwä ranaga atä rä rä må ngä rä thä na-inä ngwä ciria nä ndacokia na nä wanjogotha må no tä rä gä ndä ratå maga hoe Raila agwe niä ndingä enda agwe no nä å rä a Ngai andungatire akä njä ra Raila hä tå ka gå kahana å no na nä gå karitå ha na nä må kahinyä rä rio gå gathiä no na kwä mbara ä kamå kora Raila onagwa rä agatuä ka å teithio no thä inä wa nä gå tinda ngiuga rä u hau nä ngoka kå mwä ra kä rä a kä ratå maga hoe Raila ndakahä tå ke na nä njå ä o we no we å kandirikania å njä re nä ma nä watwä rä te rä u nä ndä rona nä må raraikima nä kä ona ndä na following nene ndaingä ra må gagä å ka na må goka kinya rä a ndä raheana kiugo må gakirä rä ria tondå rä ngä gå thikiragä rä rio maå ndå marä a rä ngä matarä na kä rä a haya Gathoni kä rä mi nä ndakuona Dan nä ndakuona aingä nä makorwo mahä tå ka Magi Fifa nä ndakuona Nire nä ndakuona Nire å haya nä yahä tå ka Ani Ndirango nä ndakuona Emily nä ndakuona ndenda andå arä a mararaiki harä a arä a må ranera karaiki kau rä ätagwo nä gå subscribe kana no å ndå å mwe na Facebook cithiaga atä a niä nä ndimenyaga Kate nimekuona Paulo Paul nimekuona Santi aya angä rä Simon Mitume nä kä må tararaikia hau page-inä yakwa Julia Karau nä kä å tararaiki page yakwa
na nä ngå rora inyuä må ranjä ra å guo nä nguona yongerera andå aigana nä wega kå heaga må kaiga å yå nä må nabii witå athiaga kwene tå kamwä rorera agathi kä goco FM tå kamwä rorera agathi kwa må hea maingä tå kamwä rorera kwa barå tå kamwä rorera nä ma må ndå å TB ethaga å njä re andå arä a manjä roreirie mamirioni na mamirioni rä mangä rä gwakwa nä kå mangä njä roragä ra na må menye kinya ndanjia YouTube yakwa må tikandekie må ke må laiki hau na kuga atä nä ndanjia yakwa tiguga atä ndirä thiaga o kå rä a guothe niä å horo å yå nä wa Ngai niä ndie na mbia ndä retha na Facebook kana YouTube niä ngwenda kä rä a haya Paulo Musiri nä weka å guo Purity Wanja reke nyone na meka å guo John John nä ndakuona Karumba kwä na mbara thengio nä wanjä ka å guo maå ndå nä mega etå nä nyarau kana nä ahä tå ka nyandä kä ra rä ngä Teresia nä ndona Charity nä kä nä Charity nä kä Meja nä ndakuona Grace Andrew Wilson ayo nä mwaraiki ndä ndangä thiä kå rora ngoro na ninginyä tie follower nene må no ngoro ndä na follower ya andå ta igana ta 100,000 tarua yothe meya må ngä raiki harä a må ingä re rä mwe nä wona kinya nä ngå korwo ngä hunjia må no nä ndä hunjagia må no tondå å guo nä guo ndä renda kwanja twarä kia kanitha ndirenda maå ndå maingä niä ndä renda kå hunjia Ngai na kå hoera andå bå rå ri witå tondå niä Ngai nä andå mä te thiå rå rå ke bå rå ri wa Kenya tå kä hoyaga na rekei ndä mwä re å ndå å yå må tikawoe na itherå å yå wa gå thiå rå rå ka na mahoya na nä ndärageria gwä ciria å rä a tå gwä ka nä getha ateti matigokage tondå ndikwenda niä må cemanio roka ateti thengio må no mwaniki thengio Ngai akå rathime Lecho mbå rå wa må nga thengio nä wa like we må geni waingä ra like hau page-inä yakwa hau hakå follow å hutie hau nä getha nani ngagä tä aga ndaingä ra å guo ngona ndä na andå thengio må no Paulo Musiri nä guo Karen Thuku like harä a like nyone nä kå nyonia kwanja ngå rora rä u nä no ĩngĩ nä getha ngamenya å rä a kå rathiĩ Tabitha thengio rä u rekei ndä må he ndå mä rä ri må kä raikaga ä no na rä a ndaiga tå raiki andå nä gå thiä marathiĩ wenda må ndå mwende na ngoro yaku yothe Jane må thoni thengio arä a marahä tå ka thengio Peter Robert Beth Karen Thuku Charity Charity å ranjä ra nä wa raiki okorwo nä wa raiki njä ra nä getha geka Lucy å ndå å ra raiki Lucy Macaria Kanja Mwangi Wanjirå wa må ceke Becky Nyox ndå rä å ra raikie nyandä kä ra hau zipi nä kä nä kä kwanja nä ya må ndå ndä ramenya ya kä hä tå ka itarä kä tie icio ciarå gatie na thä na Wanjirå Bethi Wanjirå Caroline ndinamenya Caroline no Frida Kathure Wiki Mwangi Kahonga Mary Mwajiko Grace Kesh nimekuona Karen wewe mutheru biu maundu ni mega Meja ni uraikite haya like ndendo ka like ukanyandikira hau no wa like nigetha thina mbere na kwaria uria kwaragia John Huja thank you Teriteri utoire ku uri uku Wanjikå Mari wa Kanyi thank you she thank you Wanjikå Caroline thank you rä u rä rekei njarä rie bå rå ri na niä ndä raria na nä ngwenda må thikä rä rie na niä ndiahoire Raila agwe ndahoire kå ringana na å rä a Ngai anjä rire akä njä ra må thuri å rä a hä tå ka thä na å rä a gå korwo na gä kå yå nä må nene må no na nä må kå hinyä rä rio må no muno he må ndå wanikona famä ra haha nä anjä ra atä Chebukati nä matä nä akua haya thengi må no Bishop wa Mwea haleluya amen Ngai akå rathime na gwä ke maå ndå mega nä ndakena nä gå kuona Bishop må rata wakwa we tå rarä nawe kå rä a Nyeri gä kä riba no Ngai agagä å ka haya rä u nä hä ndä ndamenya
ndakwa ni family wate Chebukati ni muku nie ndona mukinyandikira haha ndikuringana hari andu nie ndi mu social media muona undu wahinga wa ndumireri mukahurira thimu ukanjira riu ri thank you ni ndona okay asanti muraiki biu ndenda andu aya othe ngirikia swino ngore muraikite inyuothe hau na nigukena riu ri nie ni kwenda tukorwo twina ihoya rimwe inene muno na gwiciria ndaima mahoya ndoka ni tugubanga ndiuka tukwamba kumekira bishop amwe ndiuka ni wega twambe twikirire mahoya haria rimbo ri hau kiwanja-ini ri twambe twike mahoya mamwe tutegwita muteti oro no mwe twambe tuthaithe Ngai na nie ni kwenda andu biu maigue biu bururi uyu wina thina wina muritu mangetheire bururi na muritu maria mekuo mahana kironda kia ndira gutiri mundu utegukaya gutiri mundu utegucaya Ngai witu atoiguire tha njuge atiriri murona ucio ati ni Chebukati andu aria kwina uru ngetheire atongoria mugwanja amwe me thirikari-ini na ange matire thirikari-ini kwina ikuo cia andu mugwanja na ni wega tuhoe na rekei ndimwire ikuo ingiona twahoya ona tuge itigoke Ngai araiga no muhaka ciuke wanja he mundu ndiraigua Ngai akinjira ndio niki ndirona mundu mugutia muno mumwitaga njamba yake anga waku Ngai amwiguire tha ndona angetheirwo ni uru munene muno uru munene muno nie ndiĩ kana ni wa maguru kunika kana ni kuremwo ni guthi kana ni gukua kana ni ki nie muthi ni ndugatite uhoro wa mundu ucio muno kwamba kumagweta no ni meitaga anga njamba yake no ni ngumwira atiriri kwina uru ngetheire mundu ucio na ni munene muno na riu hati haria heragwo anga reke tugeka anga ni ngurora anga ni ngwiciria Ngai araiga atiriri uru uria umugetheire ri uru uria umugetheire Ngai aromuiguira tha tondu ona kurikia tamu ino no Ngai ndaigua roho wa Ngai akinjira aikara muno no aikarire miaka itatu ikiuga ni guthira ndegukorwo ariho Ngai witu aroigua tha nie ndingenda mundu one uru na mundu ri aiguaga ndumiriri agathie kuhoya nie ndio no nie ngwenda kumwira muhoerei we wamenya no ri weciria ni thio hoe nie ndikwenda mbara ya mundu ucio ni mundu wikaine muno ni mundu wanendo ni andu muno ni mundu wanakinya andu gathi kwanja reke ndimwire ni mwana kwanja andu aria mathirikanirie thirikari ya Uhuru mwimenyerere muno kwina giboko kianyu Ngai no amunine na rimwe rina kieha kinene muno aria mwathirikanirie thirikari ya Uhuru kizamio kiria Ngai amwigiire inyui kiboko kiria Ngai amwigiire kiaruo nie ndie muguthie nako tondu ni muko Ngai ni akumuherithia na iherithia rimwe inene muno na rina ruo riu ndio na kuga ati Chebukati agadi akuire kwina angi maramaima thutha na angi marakoma thibitari na angi makue na angi meherio thirikari-ini na angi marware na bururi wa githayo nyogo no ngumwira no nie henaga ndumiri mukaia uratuhoera uru nie ndihoyaga uru taru amwirire mweterere mweri wa iri maundu maria mekwiyumirire ndiramwirire ni maundu maritu kwina ikuo kwina mbara kwina rumena mweri wa iri ona ni ugithirite etugo turi yamura kwi andu mekwiyeheria thirikari-ini haya gutiri na tongoria ni meheretie yamura kwina ikuo ici no ikuo itikagiai unabii wa Ngai na tutienaga ati nigetha uru woneke tondu kwehera thirikari-ini ucio ti uru ni kwehera ni tondu mona matire kuhota gukiririria kuo ni Ngai uramatharire koguo aria marehera ni Ngai uramathara koguo ni undu uria ngwenda kuga ni atiriri Ngai witu atuiguire tha
na Ngai witũ aiguire atongoria aya tha tondu Ngai araiga onokorwo kwina thina Ngai aratũhũra naguo ithuĩ ta wa Kenya. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta wa Kenya rĩ, onokorwo kwina thina Ngai egũtũhũra naguo, rekei ndĩmwĩre atongoria Ngai ekũmũhũra. Mugaga atĩ nĩ mũrĩ mbia na nĩ mũĩ kũra mũkaingĩra ndege mũgathiĩ mabũrũri ũngĩ, ũru ũrĩa Ngai ekũmũhũra naguo rĩ, ũcio na ndũrabatara ũre kana ũthikũ. Ũru ũcio nĩ mũnene kũrĩa wothe ũgũkorwo rĩ ũrandamana nawe. Na rekei ndĩmwĩre tondũ mwaregire kũigua, kũrĩ angĩ Ngai araiga ekũmahũra na ciana ciao, na mweterere maũndũ maya nĩ megwĩkĩka. Nginya ciana cianyu inyuĩ mũtwarire ciana cianyu mango. MCJ kwerwo atĩa mũndũ wa Ngai, wĩ thayũ? Ndĩrĩ o kuo nĩngenaga nĩwe nĩ tondũ nĩ wĩnjĩkaga tũmaũndũ twega ngakena. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai, andũ nĩ matige gũthaka, watu wawache mchezo. Tareke muone atongoria niĩ ndĩrona niĩ kwĩna Ngai ona ndakira ndagakuga rĩ no marĩkua, na nĩguo Ngai arauga. Kwanja arĩa mũhinyĩrĩirie andũ thĩna ũrĩa ũkũmũkora Ngai kaba mũtangĩekire ũguo tondũ mwĩ hatĩka-inĩ nene mũno. Njoke ndĩmwĩre gĩkĩ ngĩthiĩ kũrĩkia, nĩ muona Gen Z na mũndũ gwĩtwo MCJ, nĩ njũĩ ga video gakwa ndũngĩkaga karĩa ndarĩtie January karagia ũhoro wa nĩ gũgoka andũ marũrũngane mathiĩte State House na matigakorwo magĩtigĩra korwo no gaikia ha nĩ kega mũno. Nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũĩ gũikia. Daudi wene kwerwo atĩa? Thengio mũno, thengio mũndũ wa Ngai, ndona nawe wĩna ndũmĩrĩri. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndarĩtie ũhoro wa andũ metagwo Gen Z. Ndiamagwetaga tondũ ndioĩ nĩkĩ, no ndaiga kwĩna andũ magoka marahũke, andũ mena hinya mũingĩ mũno marũrũngane mathiĩte State House. Tarekei ndĩmwĩre, inyuĩ mũroragire andũ acio, mũroragire ndungata cia Ngai, nĩ Ngai ũramarahũrĩte nĩgetha meke ũguo tondũ bũrũri harĩa ũngĩrĩ irima-inĩ nĩ mũmekĩrĩte guoya mũno. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, etererai muone. Ngai aramarĩhĩria, ona tũtiraikara, Ngai nĩ ararĩhĩria Gen Z. Inyuĩ mũroragire Gen Z, inyuĩ mũmanyitĩte mĩgwate, inyuĩ mũmakirĩtie. Ngai araiga atĩrĩrĩ, etererai muone, Ngai aramagia kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnini. Ngai nĩ ekũmũmakia mũno tondũ Gen Z marĩ ndungata cia Ngai cia gwĩka ũrĩa Ngai arenda eke, na korwo matiarĩ ndungata cia Ngai nĩ kũrĩ maũndũ wa Kenya mũtangĩramenyire, no mũramamenyire through Gen Z. Nayo Gen Z handũ ha thirikari kwagĩa andũ tacio mende kũmenya nĩkĩ na andũ aya mauma kũ na twagĩrĩirwo tũmanyite atĩa. Mũronire wega mũhũre andũ acio, mũmanine, mũmorage, mũmekĩre guoya. Nake Ngai araiga atĩrĩrĩ, rĩu ti Gen Z, etererai muone kĩrĩa kĩramũkora. Kaĩ nĩ mũkwĩrira ũragie Ngai ndathurirwo gĩtĩ gĩkĩ gĩake. Catherine Wanjũgũna, hana Ngai rĩu ndaramaiguĩra tha andũ aya. Ithuĩ tũrahoya Ngai aiguĩre bũrũri tha, no andũ acio moragĩte ciana ciene, mangũ marĩa mũtwarĩire ciana cianyu, na mweterere. Ngai arajia kũmũhũra na mĩrimũ ya cancer. Ngai nĩ ekũhũra ciana cianyu na mĩrimũ ya stroke. Ngai nĩ ekũhũra ciana cianyu na mĩrimũ ya gũitarũta. Ciana cianyu igũkĩgĩra nyũmba. Thakame ĩrĩa mũitĩte kĩrĩro nĩ gĩkinyĩire Ngai, na mweterere mwanjie kuona nĩ atongoria aigana mekũhũrwo na cancer, cukari, mĩrimũ ya higo na mĩrimũ ĩngĩ mĩnene, na mweterere mũkũigua makĩanjia gũtwarwo thibitarĩ ici nene, ICU,
naku angĩ magĩtwara gonja no nĩ atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩyo ndĩgũthira thĩinĩ wanyu tondũ Ngai araiga mĩrimũ ĩyo noyo ĩkũmũraga. Ngai acoke arahũre mũndũ ũmwe mũnene mũno bũrũri wa Kenya ekũmwĩkĩra guoya mũgũkorwo mũkĩmaka na nĩ mũkũmakio mũno na angĩ megũkua nĩ guoya. Koguo rĩ mũrĩahĩte na njĩra ciothe na Ngai araiga atĩrĩrĩ nĩ mũkũmenya atĩ nĩwe. Na ngwĩciria rwĩmbo rũrũ ndĩrainire anga nĩkĩ njagĩte kũrũrekereria tari tanũgamĩrĩra rwĩmbo rũu kwanja njoke kũrũruta next week ndĩrũrute tondũ ndĩrona tarĩ rwa ihinda rĩrĩ. Tareke ndĩrũine hanini ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtoĩ. Inyuĩ mũratua cira ũguo gũtagĩrĩire mũtireka wega tondũ mũreka ũguo nĩguo mũtũmie cira wa mũthĩni mũrenda gũtigĩrĩra nĩ mwatunya mũthĩni kĩhoto gĩake nacio ciana ciake cituĩke ngombo cianyu cimũtungatagĩre. Ngai ekũmũhũra na mahũra ma ironda iria ciumaga maĩ na kũiyũha mwĩrĩ na kũrugĩka mwĩrĩ na gwakio nĩ ciĩga rĩrĩa mũgũtua gũkua ciimba cianyu cikũrĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ nĩ mũconorithĩtio mũthenya barigici twĩroreire na maitho. Rino nawe nĩ ndakuona hau, Ngai akũrathime. Barikiwa sana. Mũkararĩtie ndũmĩrĩri mũkona Roho wa Ngai tatarĩ hinya mũndũ ũrĩa mũnabii kũrĩ inyuĩ mũrona tarĩ mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wĩna Roho wa Ngai nake mũramwĩta mũgũrũki no mũtirĩ na mũnyaka tondũ ihinda rĩanyu rĩa kũherithio nĩ rĩrĩ. Ngai ekũmũhũra na mahũra ma ironda iria ciumaga maĩ na kũiyũha mwĩrĩ na kũrugĩka mwĩrĩ na gwakio nĩ ciĩga rĩrĩa mũgũtua gũkua ciimba cianyu cikũrĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ nĩ mũconorithĩtio mũthenya barigici twĩroreire na maitho. Mũnjĩre ka rwĩmbo rũu nĩ rwega. Mũmũthugundĩire mũthĩni maũndũ marĩa matarĩ maho rĩrĩa mwathiĩ toro andũ a mũkome mũramwĩciria ũũru rũcinĩ gwakĩa mũkaroka kũingĩ ũguo mũraire mũgĩciria na mũtiramenya ikinya rĩrĩa mwoirwo nĩ Ngai wa mũthĩni. Ngai ekũmũhũra na mahũra ma ironda iria ciumaga maĩ na kũiyũha mwĩrĩ na kũrugĩka mwĩrĩ na gwakio nĩ ciĩga rĩrĩa megũtua gũkua ciimba cianyu cikũrĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ nĩ mũconorithĩtio mũthenya barigici twĩroreire na maitho. Samueli nĩ ndakuona nĩ wekĩra namba hau. Andũ aya mangiuga rwĩmbo rũu tũrũrute akĩrĩ ngiri ona nĩ matano mande ngorwo ngĩrũruta video. He kĩbungo kiugaga atĩrĩrĩ mũgũtungumanio na mũthiũrũrũkĩrio na mĩena yothe mũteithio nũũ tiga mwĩtĩkĩre kuo mũthiĩ korokoro na mũhũrwo na njamiũ na mũhũrwo na thiarĩ ona ngurukuĩ tondũ marakara Ngai nĩ maregete kũũa Ngai ekũmũhũra na mahũra ma ironda iria ciumaga maĩ na kũiyũha mwĩrĩ. Ona reke ndĩmwĩkĩrĩre haha mũigua nĩ ndĩrũinĩte. Ĩni reke ndĩmwĩkĩrĩre haha ona ndindire ngĩũraga na homa haha n'ũcio ũrathiĩ no mũraraiki ndĩrenda mũraiki ma raiki page yakwa ndaingĩra mũkanyonaga ũi mwathani ũi harĩa rũrĩrĩ Jehova Ngai ĩrandiritire ciothe. Thimũ yakwa nĩ ĩragĩire na gathĩna ĩrakĩndiriti nyamũ ciothe reke nyone ũi na message ciothe ĩrandiriti.
no rukire oho ne gukirwetha ndagika ingi ne ngurikira ndagika ingi hwaini ne nguikira live riu ri muigane rwega kwanya kibugo kirangenia muno uria utari hinya muramutunya nginya thithino yake muramuhinyiriria we mwene o hamwe na magai make muthugundeire uria mukumuhinyiriria mumunine mukariganiro utongo ucio wanyu ukiritwo ni tu Ngai ekumuhura na mahũra ma ironda iria ciumaga maĩ na kũiyũra mwĩrĩ na kũrugĩka mwĩrĩ na gũhakio nĩ ciĩga ya mũgũtua gũkua ciimba cianyu cikũrĩo nĩ ndari cia rĩera-inĩ nĩ mũconorithĩtio mũthenya barigici twĩroreire na maitho. Rwĩmbo rũu nĩ rwega andũ a Ngai rũhana atĩa?